A very good morning, the 3rd of September 2025. WCW. Muthenya wa umuthi ndirenda gukunyita ugeni nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8. Ndirehoka ni uraire wega na warahuka wega na Ngai ni akumenyereire. We akorwo wi mwega ugakenera Ngai. We utari mwega umuthi ni ugakorwo wi mwega rucio. Ona we ukenere Ngai. We uraigwa wi na ugima mwega wa mwiri na wi na ugima mwega wa mwiri, kenera Ngai. Ona we uraigwa utari na ugima mwega wa mwiri no uguka wega. Karibu sana, ni mathaa mana makuigwa wega. Tafarira ni ya gucanjamuka muthenya wa umuthi, the 3rd of September. Ni thengio Ngai ni undu wa muoyo, ni thengio Ngai ni undu wa gutwenda, ni thengio Ngai ni undu wa gutuhera mehia maitu tondu turehia. Na muthenya wa umuthi tugukorwo tugicanjamuka mathaa mana ma WCW na nie ndetagwo Baby Top. A very good morning. Happy WCW baby T. Happy WCW. Yes, good to see you this Wednesday morning. Good to see you. Yeah, you're looking fine. Oh yeah. Yeah, good to see you. I am getting better. Good. God is good all the time. And better. And all the time. Oh, God is good. God is good. And he's always good. Yes. Good to see you, karibu. Asante sana. Yes. Gacokerega igatha na gukura muthenya wa muthi. Lo, a little bit confusing. Yes. You're very smart. I like the trouser. Kidogo inani confuse. Urugamite corridor-ini ri. Ngoria go figure out ko urugamite atia. Oguo ni fashion ya kiriu. Mihuko ya mbere igekirwo na thutha. Nayo ya thutha igekirwo na mbere. Na rio sawa. Ndi sawa. But it's a unique one. Na Ngai ni mwega. Amen, amen. Thank you. Karibu tucanjamuke. Tracy, good morning. Good morning, mother. How are you? I'm well, thank you. How are you? I am well. The joy of the Lord is my strength. Not the joy of anyone. Yes. Not True. human beings. No, Yes. no, no, Atu, no, no, mundu no. wa thine wa kuriganirwo. Na ndari ngatho. The joy of the Lord is my strength. Amen. Me too. Ungekehoka mundu wa thi ati ugie na jika na strength ri. Yes. You're going to die. Yes. Wihoke Ngai rugendo-ini. Kabisa. Good to see you. Good to see you too. No ndirahona uguo kidogo. Ona we ndirona ni urahona. No, Andu ni arwaru. Andu ni mahone o kahora. Turoga uguo tuhonete kidogo. No ngega kurwara ri. No kwendaga arware. Gutire. You're healing? Yes. In Jesus name. You're okay? Pole tu. Feeling better? Kabisa. Very good. Thank you. Alright, no ndirahona. Ndigetigirerwo hau ha kurwara. Andu othe ni arwaru. Ona ni guku ri. Guku ndiraigua Andu aria matari arwaru ni athikiriria. Yes. Marakiaria uria makwenda. Matikamake. Ona oni marikinyirira. Ni haria mataramenya ni arwaru. O kigui na muthenya wakio. Very true. Leo ni sisi. Kesho ni Kesho ni wao. Wow. Kwa hivyo it is what it is. It is what it is. Yes, karibuni. Asante sana. Biru nacio o tugitindikagwo ni guku kwanyu gwa kameme. Yes. Ni twekirirwo o biru nyingi o wega. Tucirehe twanjitire mutu wa Spencer. Ucia turaruta wira wega na turi arwaru. Ene nyingi ma. Cio ni guthie nginya thaa 4 na ndagika 55. Na tondu ni cinogetie ni gutinda ngenegena ri. Ni tucirehe cio. Reka cioke. Reke twambe tukumenyithie. Nginya mathaa ma ndagitari. In fact yororoka umuthi ni wa mutwe. Koguo ni tutindikane nacio. Ena patient meta yari. Ni aguka guturigita. Yes. Very good. Motu mwega wa ngima. Usitutishie hapo ati si uende huko kwenye unasema wewe, wachana na sisi. Nujatu nagenda. Leta hiyo ugali ya Spencer. Tareke ndambe mwirire ngima ucio. Ngima njega brother. Ne ngima ya mutu wa Spencer Premium. Aikare ha mathikiririe biru. Go TV. WCW. Happy WCW. Eziria turarwara ni mwago. Na andu aria mangikorwaria nio mararia ta gathia. WCW. Happy WCW. Tuone Go TV. Yes. Kore kwana kirabu kia kama gia tumia kiretwo Mami Club Nairobi. Kwena kigiretwo Kware. Na kigiretwo The Real Housewives of Nairobi. Very good. God, you're shy. Hey. Mundu
anegenio nĩ mbiru rĩ anjĩtio nĩ tea master rĩ arerwethe kameme gake ndumera ũrĩa mũnene atũtwarĩte onake ndona okay kenjaga ũrĩa mwene arenda tũtirĩ na uge kwĩna cai kũndũ kũu ũrauga nginya cai na rĩu ndĩrona nginya andũ arĩa me cai-inĩ onao marabatara ndagĩtarĩ Dr. Kamothe ona no ngĩambirie na cai ithuĩ tũrĩrehe cai afterwards we are unwell ndĩrenda ndagĩtarĩ wa mbiru we are unwell Ngai tarĩu tarũra maũndũ marĩa marahanĩka tarĩu ũguo ndĩrarĩ mũrwaru niĩ ndĩhurũkĩirie ũguo ngĩmeria tũtawa na Hasoni Maina akĩũria ũrĩ waigua mũrwaru akĩrega kũmeria ndawa iria thĩrĩirwo ĩno tũramemeria tarĩ ĩno tũrameria kĩa hinya ndawa reke ngwĩre baby T Ori ndirerire rũnjangaire mũgaũnda ngahande waru kabatawe ndirerire mũikarie Theke mwagĩkoma mũrĩ ahũnu tũrĩ ahũnu tũmeretie ndawa kana mũrĩ arakaru mũmeretie ndawa na nĩ ndũrũ iheo andũ othe tondũ he mũndũ ũraririe thutha rĩu amenya hĩndĩ mwamwĩtaga hĩndĩ rĩu mwamũhete marĩtwa maingĩ mũkamwe marĩtwa maingĩ no thaa ici rĩ ngwĩciria rĩtwa rĩrĩa enarĩo finest nĩ zoologist metagwo zoologist thutha wake wa kwaria rĩu mathĩna marĩa matogomeire ta bũrũri ũyũ arekire mathabu make aratwĩra turukana thamaki ikuaga nĩ gũkũra onjĩra kana ndĩrabatara kuona ndagĩtarĩ andũ othe itirakwĩra tiega andũ tiega arekire mathabu arauga thamaki cia turukana cititegagwo ikuaga nĩ ũkũrũ andũ maramwĩra atĩrĩrĩ tũrutĩre birth certificate yacio na nĩ turukana arĩ nacio kũrĩa ndũĩ tocio arakĩraga ĩgetĩirwo kanyamũ onacio nĩũyũ ũtarĩ maũndũ ma tribal maũndũ mau ndendaga arendete turukana aramera ona twarĩkia kwenja maguta marĩa makorwo turukana kĩndũ kĩrĩa tũkwenja next nĩ thamaki tondũ tũmenyete bũrũri ũyũ andũ marakua nĩ ng'aragu ici ikuaga nĩ ũkũrũ to gũtirĩ mũndũ itegaga ũkoraga thamaki nĩ yakũrire thamaki ĩraciarwo ĩkona tũcũcũ na tũcũkũrũ mũnene agathuthuria akamenya nĩwe ciakwa nĩ ciumagĩra maĩ-inĩ thamaki itiĩkaga mathiko maĩ-inĩ rĩu nĩwe akoragwo consumer wa raw intelligence rĩu nĩ mathuthurĩtie na makona thĩna ũrĩa mũnene nĩ andũ matirathiĩ gũtega thamaki na kũu irakua nĩ ũkũrũ rĩu tũrĩ o hau rĩ tũhorerete niĩ ndameria ndawa rĩ aĩ mũrwaru kũ we niĩ gakĩngwĩra ũrĩa ndĩraturwo nginya nĩ gũkũ gũturwo nĩ mũtwe ndiona nginya kanua gatiratumũkaga ndageragia kwaria ngaremwo ndameria ndawa ndĩreciria nĩ nguona toro wapi ũrwameria ndawa kaga toro kumbe arĩ o kũu rĩ nĩ araririe arauga bũrũri ũyũ wa Kenya ekũhutwo ta Singapore Ngai kwagĩra rĩu menye atigĩtie nĩgetha tũthurane tũtigĩtie kĩndũ mwaka na nuthu na gũkorwo na tũkari nginya tũrĩa twarere-inĩ niĩ ndĩrathiĩ kũricacha kaĩ Singapore ko ĩhana atĩa it's a serious tourist town Singapore ti mũthako ndĩrakora kũu Singapore rĩ rĩu ũngĩringithania Kenya na Singapore we Singapore rĩ na Kenya rĩ thaa icio ũngĩthiĩ Singapore rĩ you are likely to make money 22.4% more money than here in Kenya 22.4% gũkũ rĩ ngĩa no mũrimũ gũkũ rĩ itonga iratonga biũ ngĩikaharagana biũ mĩaka ya kuona mawĩra wĩ Singapore
Mieke ya kuona mawira ni 41.7%. Yes. Goko mieke ya kuona mawira no wikira mathabu ma probability. Ngai ni agututeithia. No weteire mundu ahuruke ukorie wira. Riu turi hau ri tugika mathabu ma Kenya na Singapore kuratuika State House Ngai mbeca iria iratumira per day ona andu marauga atiriri koro Kenya ingituika ta Singapore no yambire kuratuika iratumira 2 million daily. No, it can be 2 million. It's 2 million. No, on printing. Should be more. No, riu ici ore ne daily. Riu weka mathabu ri utatarite cia kuheana ici mamagana utehete na icio ingi cia go print. Jesus. Thirikari no yaingira ri ya supportaga digitalization tweherie uhoro wa printing. Riu turarigwa atiriri niki maprintaga kia milioni 2 o muthenya. What are they printing? Kiki maprintaga o muthenya. Andu mageka mathabu makauga atiriri wa mbere tugukorwo ni mato printagira tigiti cia guthie matuinde. Okahora. Ongiurio ri makauga atiriri Kenya ingieheria guprintaga goku milioni 2 o muthenya ri bururi ona uhana ta Singapore hau tondu thirikari ni iratomera makauga atiriri mutongoria witu ri ahanite gite kiria gitagwo rocking chair ni gite kiu gia kuongithiria gite gitathia kundu no ni kiinainaga uu rocking chair makauga atiriri mande okiraga akauga tuko tuhana US akeinia mwena uyu chuze okira kaiga thamaki irakua ni ukuru na samani na thamaki imwe nguru muno ina twana twayo egetha ca okira kaiga na macini ya chapati ukiakawa wena zite na macini ya chapati okira kaiga katibani korowara Akira atiriri gasi igite ni magana meri agwite ni matatu orauga uguo na araugire ni arahanga a Kenya 1.5 million na matai no hotia marihire ca hata mimi sina uwezo na niko mgonjwa 1.5 million me ukorwo makirihirwo kunyitirwa anja riu turi hau na makinyitaga ri wona mundu utumakitie riu rigagwo atiriri kai maundu mathiaga atia tamaka murata witu ex police tamaka turi amaku ex police ana madam uretwo Q anonymous Q kana Q ya KIRUMBA Q ya kunyota arauga riria munene murata witu ex police muini njorua Samaido ari America twendwa andu miaka iri mithuru hindi araririkanire arokire arikana ngai Samaido ari guku mata mwana negana muno na nditaka Samaido arauga Samaido kire ate Samaido ni amunyitire guoko karaini uru by force inioro kana ikai heka heka ori dotere tu sukuru what is rape akiuga it is catching someone by force Leo Samaido kakura kana ni arathitangwo RDCI NIS kire NYS othe marero haria meko muonera anyitwo athitangwo tondu 2 years ago madam ucio ni arokirire aretwo Q ni ahithite ritwa riake arethikiriria agithie mbica-ini uguo ria Google kurehagira memories ri arona mena Samaido 2021 ate Samaido ate wetendaga Samaido niwe wamuringiriirie ndi aririkana aretwo atia Q ni kuga atia Q anonymous mundu ndenda kumenyeka
riu cirogwikwo atia cirogwikwo atia no nie ndathuthuria ri ni ndio rani ni ama consumer of raw intelligence nä twä na må nene tå twaranaga kwa ngona rä rä ä no nä sabotage kanyoni karanyonia hena NIS hau thä-inä ä no nä fabrication ä no ä tagwo alibi mwanake å nä athire må no nä kuga mwaremwo gå ikarania na gaceitha gaceitha mwana nä araguthũka må no mwaremwo gå ikarania na gaceitha is equals to yes umewa backs yes aliwa backs aliwa backs he caught her na ndenda kumenywo tu tukeyuria atiriri no menya riu ndakiri na kundu wira maramuthigita matinge muima kuina matinge mugiria kuina na right na ni amagire muno mware mwa guikarania na gaceitha ugatuika ni mbaxi ugatuika ni uyu toru ni ari tamaa ya buriri wa utaringire